Mwarone wako ngakwamukira wega mwena wa studio guku twe county-ini ya Kirinyaga na muno makiria tauni-ini ya Kiruguya guku nikuo tukoragwo na kiria na office nene cia gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kana Kirinyaga Central na nikuo gukoretwo gitanywo ukorwo kwina mihango ya ukorwo andu magithie na mbere na gukorwo makiruta mawoni mao megie kana ni munini wa president Rigathi wa Gachagua na ukorwo akihagurwo kana ndakorwo akihagurwo na kuringana na uria tukoretwo thiete icigo igire cia ubunge ni koretwo thiete gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu na ngacoka ngoka gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati no uria twarikia kuona ni ati gutire na andu meyumiritie makiria icigo-ini ciere cia ubunge na nikuo riu ndenda kumenya tunyitanire na muikari umwe tutaririe no ko niki gitumire mage gukorwo makiyumire kana ringi ni maraumirite muthenya wa ira na muthenya wa muthe uria igotire raugite makorwo makiyumiria nigetha ikorwo igikwo thiini wa gikiro-ini kia ubunge na niki gitumite andu marege gukorwo makiyumiria na njira kana uria kwagiriire twajiririe maritwa no twire niki gitumire muthe andu wendo gukora guku na niki githire na mbere andu matinambira na njira nene nie maritwa makwa njitwa Mucira kana ringi wa Giceru mwikari wa Kiruguya na mwikiria kura wa Kiruguya wa Kiruguya Kaitheri police station kiroko ndire bare ba chiefs camp kwa tureretwo kwa CDF nigu ndute mawoni makwa no ndakora guku binge ndarigwa ni atia ndageria gwiciria ndakiuga kenjoke na guku wira ni gicoka na guku wira ni nguragia andu makanjira hai riu ni ndengethire kuruta mawoni tondu na ndengethire kuruta mawoni mbere mawoni acumatethia kuria magatangaca uria makorwo mabana tondu arutiria mawoni men determined ni aruti Gachagua koguo ona gucaina iratathi baria ni kuruta wira wa bure tondu iri kuthire cenjanue karitewe alafu the other thing ara marona maratathi boae maratathi acu makitagora na mena nyamu ino itagwo atiari nyamu ino lebo alafu maratathi acu matira na lebo riu acuthua makuga ni marekua makona taka ona kuruta wira ucu wa bure secondary kuna kindu gitagwa geographical distance kuri andu maruma kundu gitagwa kundu kuraya muno na matina tigiti wa kuthi kuria kura maoni irarutirwa koguo ri gutingibote andu matina bota kuruta kana andu matingibotire kuthi kuruta mawoni mao ni gatho uguo niguo aikari akaunti ya Kirinyaga barathie na mbere na ukorwo makiuga ati kiria gitumite na ni waigwa githikiriria ni makwa umwe ucio wao agitariria uga gitumi kiria kimwe getumite makorwo matane yumiria na nituko tugithie na mbere icigo-ini cingi igire itigarite kuona ati kaunti ya Kirinyaga ikoragwo na icigo inya cia ubunge ni gatho tukorwo tugithie kuma gicigo-ini giki tumenye kuria mihango ino iratwarithio na mbere kana ni iratwarithio ni iranyitwo baru ni aikari na njira nene kana maratwarithia atia nigetha muikari wothe wa bururi akorwo agitaukirwo uria maundu marathie na mbere na kwegariura kaunti-ini ya Kirinyaga ngicokia mwaro mwena wa studio nigetha nengere muruna wakwa bwana Gikunga mwena wa Kiambu njitagwo Boni wa Thuku ni gatho muno